Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amukira ugoci tukioya moko maitu na iguru kuga wi mutheru. Amukira ugoci tukioya moko maitu na iguru tukiuga ni uhotaga. Amukira ugoci tukioya moko maitu na iguru kuga ni ugitagira. Jehova na ihinda-ini riri ria nduma Mwathani ni turaruma maroho mothe magutumwo na gwituma maria matendaga kiugo giaku kiario Jehova. Twamaharagania na twamatuma kuzimu. Twaria uwepo waku muthamaki thiini wa giikaro giki. Twaria uwepo waku iguru ria ndungata ciaku. Twaria uwepo waku iguru ria yamokire Mwathani. Ni wega Jehova Ngai ni tondu ni utuire tori uturaga. Mwene hinya wothe reithia ngoro citu hwaini wa umuthi. Tukite o ringi muthamaki mwega. Ni tondu ni twi ndunogagio ni gwitwo Baba. Twi mbere yaku tugigwita Jehova Ngai nigetha twitikirike tu. Twineanite tu mbere yaku Mwathani. Twineanite o hau nyariri-ini ciaku. O hau giti-ini giaku gia kia unene na kia uthingu Ngai. Twitikirike muthamaki. Ni wega Jesu ni twagutia. Ndagutia iguru ria mundu wothe wi guku. Ndakwambararia iguru ria ndungata iria ciothe ci guku. Ndakwambararia iguru ria Archbishop na Bishop witu Mwathani. Ndakwambararia iguru ria pastor othe muthamaki aria turi rungu rwao Mwathani. Twagutia na twakwambararia Jehova Ngai ni undu wa Pastor Monica na Pastor Dan muthamaki Karanja Ngai. Twamaneana moko-ini maku Ngai. Ona muthamaki tugithie na mbere na kunyiha tu nigetha Baba witu matukinyukithie haria we wendete Mwathani. No twagutia na twakwambararia iguru riao. Twaranaga hamwe na otuku na muthenya Ngai. Mareithagie muthamaki ni tondu wi Ngai. Mareithagie muno mauna makiria na kiugo giaku Jehova. Nigetha na ithuĩ tukona gia kuria na gia kunyua Jehova. Ni twagigutia na twakwambararia ona iguru ria ndungata iria wihokeire giikaro giki Pastor Lucy. Ona ke muririkane Ngai ithe witu. Githima giki wenjete thiini wake ndukanareke kiunjigwo ni thu. Twakineana moko-ini maku Ngai ithe witu. Reke arithie ng'ondu ciaku Ngai kuringana na uria wiyendeire Mwathani. Kuhitukira muthamaki maguta maku Ngai ithe witu. Maria muthamaki Baba witu umuitiriirie Ngai. Ni undu wa hinya na uhoti wa ritwa riaku Jehova. Ni wega ni tondu wi mutheru na wi muiguatha. Tweneana moko-ini maku Ngai. Twetia roho mwe, roho wa ku Ngai, roho wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Niguo twetia Mwathani. Tukigoca na tugikwambararia na tugika maundu mothe Baba. Twetia roho waku Ngai. Maroho mothe ma confusion Ngai. Nimo twaruma thiini wa ritwa ria Jesu. Twamaharagania na twamatuma kuzimu. Tukihoya kiria Baba witu ututhagathagiire ni tugukigwatira by force in the mighty name of Jesus Christ. Twagutia na twakuinamirira na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rukiuge ndi murathime. Uga ndi murathime ngikugoca Mwathani. Na ni ngukugoca ta uria wendete. Ngugutia ta uria wendete. Ngukwambararia ta uria wendete. Ni tondu nie ndi kiumbe giaku. Una unyumbite hari na mubango mwega wa ngugoce. Na undehire haha ndina wina mubango mwega wa ngugoce na ngutie na ngwambararie. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukagoca ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai. George, gwenda tuge ni Simba wa Yuda. Ni Simba, Simba wa Yuda. Ni Simba. Na ukiimba ni Simba wa Yuda, uone amekupigania. Uone amekupigania kwa moyo wako, kwa maisha yako.
ukatafakari mawiko make iguru riaku, ukaigua kuhoteka ni mawiko make. Haleluya. Oya moko maku na iguru, mwambie ni Simba wa Yuda. Thegio Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Ngai. Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda. Oya moko maku na iguru mwire ni Simba wa Yuda. Haleluya, wewe ni Simba wa Yuda. Akiguruma mambo yote yanakuwa sawa. Amen. Simba, Simba wa Yuda, Simba, oh Simba wa Yuda, Simba, oh Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Haleluya. Wewe ni Simba wa Yuda baba. Simba wa Yuda. Isara ya kusharenda kwake na kumwambia naweza. Ni Simba wa Yuda. Haleluya, tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, umetupigania Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ni ututegurire mitogo mingi we Simba wa Yuda. Haleluya. Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, Simba,
Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda. Ambĩrĩria kuona na meciria maku ũrĩa mũnene, ũrĩa mũtoria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndwambĩrĩria kuona, hinga maitho maku wone kũrĩa kũrutĩte, wone ũrĩa mũnene. Ni Simba, Nĩ mũnene Ngai. Simba wa Yuda, ni Simba, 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 Simba wa Yuda. Ni Simba wa Yuda. Amekuokoa, ameniokoa. Ni Simba wa Yuda. Tunakuinua Simba wa Yuda, tunakupenda Simba wa Yuda. Ni Simba, Simba wa Yuda, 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 Simba wa Yuda. ni Simba, Simba wa Yuda. Ndio ndio neno wake. Simba, Simba wa Wake Yuda, ulia mutugite naguo. ni Simba, Simba wa Yuda. Anaweza, anaweza Bwana, Mwokozi wa Juda. Oya moko maku na igũrũ ũtekũnoga, mwambie ni Simba wa Yuda, mwambie anaweza kwa maisha yako. Ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Yesu, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda. mwambie tena ni Simba wa Yuda. Ni Simba, Simba wa Yuda, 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 Mwokozi wa Juda nitwakuambararia, Simba Mwokozi wa wa Juda Yuda, nitwakuambararia. ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda. Mwokozi wa Juda. Haleluya. Inamia Simba wa Yuda, inamia Simba wa Yuda, inamia Simba wa Yuda, inamia Simba wa Yuda. Haleluya. Ni Simba, Simba wa Yuda, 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 ni Simba, Simba wa Yuda,
kuwa simba wa Yuda kwako. We mwega Jesu, we mwega muthamaki, na wagereire Ngai, amukira ugoci Ngai, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩatha kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, wakuinamia Simba, inamia Yesu, Simba wa Yuda, kuinamie Simba, inamia Bwana, Simba wa Yuda, tunakuinamia Bwana, tukisema wewe ni simba wa Yuda, tukisema wewe ni muweza wa yote. Tunakupenda, tunakupenda Yahweh. Mwambieni na kuheshimu Bwana. Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda. Tunakupenda, tunakupenda Bwana. Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda. Haleluya, tunakupenda Bwana. Mwambie yeye ni simba. Thabarĩ ĩrĩa mumanĩtie nake nĩ kũnene. Onaga thũ igĩũka gũgũtambura kararama, agakũgitĩra. Takĩone ũrĩa arĩ Ngai mwega, takĩone ũrĩa arĩ Ngai mwĩhokeku mũtũũrĩre-inĩ waku. We nowe wage kwĩhokeka, nowe atũire arĩ mwĩhokeku mũtũũrĩre-inĩ waku. Ehokekire rũciinĩ rwa ũmũthĩ, agũtua matigari nginya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩtũragũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩtũragũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa ũrĩ igũrũ ritũ Ngai. Tũgakũhota gũkũgoca na gũkwambararia. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda. haleluya. Twakugoca Mwathani, twakwambararia mwene hinya. Angalia wana wako vinya wanakuabudu. Angalia Bwana, wakiinama wakiinamuka wanakuabudu. Tugagũtĩa na tugakwambararia Ngai. Haleluya. Oya moko maku na igũrũ, mwambie angalie unavyomwabudu. Angalia Bwana, Viumbe vyote vinakuabudu, Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, vinainama
kila mmoja akiinama, akiinuka na kumwambia ninakuabudu jioni ya leo Bwana. Vinainama, vinainuka mbele zako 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 Bwana. Kama sisi tunakuabudu, Tunakuabudu Bwana. sisi tunakuabudu, ni wewe Mesia. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. Tunakuabudu sisi wana wako Bwana, tukiinama, tukiinamuka kusema wewe ni Mesia. Oh, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. Haleluya. Tunainama, tunainuka mbele ya kiti chako cha enzi Bwana. Hata na sisi tunakuabudu, ni wewe Mesia. Hata na sisi tunakuabudu, ni wewe Mesia. Tunainama, Tunainuka mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka tunainama Baba, mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. shangilia Yesu, mikono juu, mwambie Yesu ni asante. Kama wewe Bwana, nani kama wewe? Nasema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, nasema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, oh, ni nani kama wewe? Sema Bwana wa mabwana, nasema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, twasema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, oh, twasema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, mikono yako twasema hakuna kama wewe. Jioni ya leo Bwana wa mabwana, twasema hakuna kama wewe. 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 Bwana wa mabwana, Hakuna kama wewe, nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Sema nani kama wewe? Sema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, twasema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, twasema hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, inua mikono yako, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, wasema hakuna kama wewe. Tunakuinua Baba yetu, Bwana wa mabwana, tunasema hakuna kama wewe. Hakuna mwingine Baba yetu, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Tunasema Bwana wa mabwana, mikono juu, mwambie hakuna kama yeye. Uwe moko na igoro, oya moko mane kuna igoro, oya moko makuna igoro,
na iguru, mwambie hakuna kama yeye. Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Twasema Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. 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 Oya moko igoro, oya moko igoro, mwambie hakuna kama yeye. Bwana wa mabwana. twasema Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. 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 Hakuna kama wewe Bwana. Ogwone gotorauga hwaine wa umuthi. Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Iguru na thĩ gũtirĩ tawe, na gũtikagĩa ũngĩ tawe mũthamaki. Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. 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 Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. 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 Kama wewe, Bwana wa mabwana. Hakuna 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 kama wewe Bwana. Haleluya. Tika kunoga kuya moko makuna iguru, mwambie hakuna kama yeye. Wewe Bwana, isiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, Nisiaibike milele. nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Tumekukimbilia jioni ya leo. Milele. Jamii yangu naiweka kwako, isiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Maisha
kwa maisha yetu Bwana. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Milele, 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 milele. Nimekukimbilia milele. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Mwambie Mungu wako hivyo usiku wa leo, mwambie hivyo. Usiaibike, jamii yako isiaibike, maisha yako yasiaibike. Ambia Mungu wako nisiaibike milele. Mungu kinywa chako anza kumwambia Mungu hivyo. Mungu wangu sikubali niaibike, ninapokuomba niko katika mlimani wako Bwana. Milele, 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 Tumekukimbilia Bwana. Nimekukimbilia Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Huduma yangu naiweka kwako, isiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba Yesu, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia tunakukimbilia Baba, nisiaibike milele. Milele, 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 milele. Tunainua mikono yetu Baba, usiku wa leo Baba, usikubali Bwana uibike Bwana. Tamani ona tu Bwana. Haleluya. Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele. Tunakupatia maisha yetu, tusiaibike milele. Watoto wetu tunakupatia, tusiaibike milele. Wazee wetu tunakupa, tusiaibike milele Bwana. Kanisa lako tunakuinulia, tusiaibike milele Bwana. Nurumukia ngoro yakwa Mwathani, wote gũtooria mathĩno. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, wote gũtooria mathĩno. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, wote gũtooria
mutheru akorwo gwatanĩro gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani twakũgoca mũno twagotea twakwambararia mũno Jehova tũkĩenda tũhotanĩre Mwathani hai wakwa Mwathani wakwa na nĩgetha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tũcemanie na hinya waku nĩgetha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Jehova tũgũtũũra muoyo nĩgetha nawe ũtũhore tondũ wĩ mũtheru nĩgetha Ngai witũ tũririkane nĩ tondũ wĩ waku yaku nĩgetha tũtongorie mĩkĩra-inĩ itũ ya maũndũ ĩrĩ gũteithia tuoe Mwathani twagocana twatĩa rĩtwa rĩaku hai witũ tũgĩgũthaitha mũtũũro muoyo usiache tuaibika mfalme wa amani alitamalaki ndani ya nyoyo zetu alitamalaki ndani ya familia zetu alitamalaki katika kazi zetu mfalme mwema hai wako Mwathani wako twajikabidhi kwako mfalme mwema hai wako Mwathani wako endelea rabatire kĩrĩma-inĩ Yesu Kristo na arutwo aku Jehova ndũnareka macoke Mwathani ndũnareka maharũrũke kĩrĩma-inĩ Ngai matonete ũtheri waku matonete hinya waku Jehova matonete hinya wa kĩrĩma Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩmarerirĩirie gũtũũra kũu Jehova hinya maragũthaitha we Jesu Kristo wĩtĩkĩre make gĩthũnũ kĩa Musa Ngai witũ na kĩa Elija nĩ tondũ nĩmarakenirio nĩ wega wa kĩrĩma hai wakwa Mwathani wakwa na ithuĩ twĩ kĩrĩma-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ hai wakwa nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre tũgomane Mwathani hai wakwa na maũndũ ma kũgegania Jehova twĩriragĩrie kũragĩra kĩrĩma-inĩ gĩaku kaingĩ twĩriragĩrie gũikaraga kĩrĩma-inĩ gĩaku maingĩ nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku twatĩa rĩtwa rĩaku Jehova twagoca rĩtwa rĩaku mũno twambararia rĩtwa rĩaku mũno Baba nĩ tondũ wa rũgendo twaranĩte na ithuĩ nĩ tondũ wa thabarĩ ĩno tũtũrĩtwo hamwe na ithuĩ Mwathani nĩtũtiganĩirie Jehova nĩtũtirekĩte Mwathani nĩtũtiganĩirie Gatũrũme nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ ũrutani ũtũrutĩte nĩ wega nĩ ciugo twarĩirie cia gũtwĩkĩra hinya nĩ wega nĩ nduma tũtumĩte Mwathani kũndũ tũrarĩ na ironda Jehova gatwoha nĩ tondũ wĩ mũtheru wĩ mũhani wa nguraro Jehova nĩndagũcokeria ngatho wĩ mwĩkĩrani wa nguraro nĩndagũtĩĩa Mwathani wĩnyitagĩrĩra wega nĩndakũgoca mũno wĩarũgamagia Jehova nĩndakwambararia nĩtwakũgoca nĩtwakũinamĩrĩra nĩtwauga nĩwagĩrĩire nĩtwauga wĩ mũtheru nĩtwakũgoca mũno nĩtondũ wĩ mũtheru rĩtwa rĩaku Jehova ũtugi waku Mwathani nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩtuonete ũgĩtwĩkĩra maũndũ matiganĩte nĩtũkuonete Jehova nĩtũkuonete mũtũũra muoyo nĩtũkuonete Jehova nĩtũkuonete Mwathani nĩtũkuonete Jehova nĩũtũrũĩrĩire na njĩra nene nĩũtũrũĩrĩire na njĩra nene nĩũtũtongoretie na gĩcinga gĩaku Mwathani nĩũtũtongoretie na gĩthuke gĩaku Jehova nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai twakũgoca mũno twakwambararia mũno mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatandatũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ twakwambararia kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ twagũthathaiya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ twagũtũgĩria tũkiuga we nowe wagĩrĩire tũteithie gũtũũra nja-inĩ ciaku tũteithie gũtũũra tũkwĩnyihagĩria tũteithie gũtũũra tũkũinamagĩrĩra tũteithie gũtũũrio nĩ mwaki ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ tũteithie Ngai witũ tũtũũrio nĩ hinya ũyũ wa kĩrĩma gĩaku Jehova twakũgoca mũno Mwathani twagũtĩĩa mũno Ngai witũ twakũnenehia mũno Gatũrũme tondũ gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku tawe ĩti-itherũ ciĩranĩro ciaku Jehova nĩ nami na Ngai nĩ tondũ ũreranĩire na ithuĩ mũthenya wa Mande atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na ti-itherũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kũrĩ rũcinĩ Jehova
ugakorwo na ithuĩ Mwathani kũrĩ mũthenya Ngai witũ, ũkarekereria Roho waku Mũtheru agathiĩ na mbere na gũtũruta ũrĩa Ngai Ithe witũ wonete kwagĩrĩire. Jehova, nĩ kũrĩ mararĩthĩ Roho nĩ ũmambararĩtie, nĩ kũrĩ mararĩthĩ wĩtĩkio-inĩ nĩ ũmambararĩtie, nĩ kũrĩ mararĩthĩ ũtungata-inĩ nĩ ũmonekanĩire. Gũtĩa mũno Ngai, ndakũgoca mũno Ngai, nĩ kũrĩ mataraiyũrĩtio na Roho waku Jehova, na rĩu nĩ mataũkĩtwo nĩ Roho waku, nĩ mamenyete ũrĩa Roho waku arutaga wĩra, nĩ mamenyete Roho waku ũrĩa arĩithagia andũ aku. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio nĩ ndakũgoca Jehova, nĩ thengio nĩ ndakwambararia mũtũũra muoyo. Amũkĩra ngatho ciakwa Jehova, amũkĩra ngatho citũ ta kĩgongona Jehova, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. We thank you Father, tunakuabudu. Imegharimu mkono wako Mfalme wa amani, kufika hapa haijakuwa rahisi. Imegharimu mkono wako Bwana, imegharimu mkono wako Mfalme wa amani. Haijakuwa rahisi tu Baba, lakini umekuwa pamoja nasi. Umekuwa mwaminifu Baba yangu, umekuwa mwaminifu Mfalme mwema, umekuwa mwaminifu juu ya kila jambo. Kwa uimbaji tumekuona, katika neno tumekuona, kwa ibada tumekuona. Imegharimu mkono wako Bwana, sifa na utukufu zikuleje Mfalme mwema. Haria muthamaki wa thamaki matigarĩrĩire Jehova, matari marakwĩonera Mwathani, hai wakwa Mwathani wakwa. Ithe witũ nĩ twagũthaitha tu, ĩtĩkĩra Jesũ witũ kũmacerera na njĩra ya mwanya. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Jehova. Umekuwa mwaminifu Bwana, hakika umekuwa mwaminifu. Jioni ya leo Bwana, tunanyenyekea kwako, tunaomba tuka mkono wako Bwana, jioni ukaendelee kutunenea Mfalme wa amani, utunenee Baba yangu, uendelee kutuangazia na mwenge wako Mfalme wa amani. Vikihoti wa maundu mothe maria makire menibeba kuwe na guoko gwako Jehova, kuwe na moko maku tumwathani. Kufika hapa mkono wangu umenibeba. Umenibeba
ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Twacokia ngatho gaturume kiriri, twambararia moko maitu na iguru tugikwira ni wega, twagoca ritwa riaku, twathathaia ritwa riaku hwaini wa umuthi, ni tondu wi Ngai kigunyi gitu, wi Ngai uteithio witu, wi Ngai riuriro ritu, wi Ngai murutani mwega, muthamaki wa thamaki, wi Ngai maundu-ini mothe Jehova. Ni twakwambararia muno Ngai, twakugoca muno Ngai, twauga gutiri ungi tawe, twauga gutiri ungi tawe, twauga gutiri ungi tawe, twauga gutiri ungi tawe, gutiri ungi ungihananio tawe, gutiri ungi ungiigananio nawe, gutiri ungi muthamaki wa thamaki hotiga we Jehova Jire. Ni wega ni gutukua kindayaya, ni wega ni gukorwo na ithuĩ rugendo-inĩ rũrũ Jehova, ni wega tondu wi muriithi mwega, ndututiganĩirie Jehova, ni tuonete guoko gwaku na njĩra njarie, twagucokeria ngatho, twagutia muno Ngai ihinda-inĩ rĩrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Jehova. Ithuĩ tutinogetio nĩ mũgambo waku Ngai, ona tutikunogio nĩ mũgambo waku Jesu, no tuguthii na mbere na gugweterera, no tuguthii na mbere na guguthikiriria, no tuguthii na mbere Ngai ithe witũ na gugwathĩkĩra, ni tondu ni tumenyete wi Ngai kihoti wa maundu mothe. Ithuĩ tutari nawe tutiri undu tungihota, kuona ni tumenyete uguo tu Jehova. Tuteithie gutura tukwinyihagiria, tuteithie gutura tukwendete, tuteithie gutura tu Ngai witũ na mwaki wa kigongona giaku Jehova, nigetha uthamakage ngoro-inĩ citũ mahinda marĩ mothe, kũrĩ hwaĩ-inĩ, rũcinĩ ona kana mũthenya. Ngai ithe witũ tutwaranage nawe ni tondu tũrĩ ndũgũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakugoca muno ithe witũ, twakwambararia muno Ngai ni tondu wi mwega na wi mwihokeku. Kũngĩkinya Jehova kũrĩ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathi, Ngai witũ na ndarĩ aragomana nawe, Ngai witũ na no akũnyoteire Jehova, na no arauga atĩ ndarĩ arakinya harĩa arenda gũkinya. We ũtũkuĩte kĩndayaya, Ngai wakwa nake ndũkamũtige. Tũturanĩre Jehova, tũtue mwĩrĩ ũmwe Kristo, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũkinyanĩre wendo-inĩ waku Jehova, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Ongerera ngoro yake wĩtĩkio, ongerera ngoro yake wĩtĩkio, ongerera ngoro ya ũmwe witũ wĩtĩkio, ongerera ngoro ya ũmwe witũ wĩtĩkio, ongerera ngoro ya ũmwe witũ hinya, ongerera ngoro ya ũmwe witũ ũteithio waku, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Twakugoca muno Ngai tondu wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi, shangilia Mungu wetu kwa makofi, shangilia Yesu kwa filinjo na deremo. Pigia Yesu makofi mazuri ukishangilia, maana ametutendea. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe, no nyende tu gatagatĩ-inĩ gaitũ. We ũraigua nĩ wĩinamĩte ngoro, we ũraigua ngoro yaku ndĩrĩ na hinya, wĩtĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩ tu, ndagĩka ici itigarĩrĩire, mahinda maya magĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra.
wikare tu wĩiguĩte na nigetha ũrĩona mũraika akĩharũrũka, nigetha ũrĩtaũkwo Roho Mũtheru agĩkĩharũrũka, nigetha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ onawe wĩriragĩrie gũtũũra kĩrĩma-inĩ, nĩ tondũ kĩrĩma-inĩ nĩkuo hinya witũ umaga, kĩrĩma-inĩ nĩkuo ũteithio witũ umaga, na kuona nĩ twambatĩte nĩ ihoya rĩakwa tũgae ithuothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũgĩthiĩ kũgoca Ngai ithe witũ, wĩtĩkĩre ngoro yaku ĩkorwo ĩ free, na nigetha no korwo gũtigarĩte ũgoce kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aharũrũke. Amen. No korwo gũtigarĩte ũgoce kĩgoco kĩa ũmũthĩ, wongererwo. Amen. Koguo nĩ hakwĩtĩkĩra kũrutĩra Ngai igongona rĩa kĩgoco, wĩrutĩire, ndũkaigue mĩnoga, ndũkaigue ng'aragu, ndũkaigue heho. Amen. Tũgoce Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda mothe.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe. Nĩ tondũ wa hinya na tha ciaku Mwathani, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Jehova marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo hinya waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mahinda marĩa ũtũhete. Nĩ thengio nĩ mathaa maya twĩhokeire. Nĩ thengio nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twakwambararia mũno na twoiga we nĩwe thayũ, na twoiga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre thĩna waku no gũikara kũraihu, o ũtinde tu ũgĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ thĩna ũngĩ. Hallelujah. Kotangĩikara ta Pastor Lucy ũtathamaga harĩa ikara. Mwĩrute na Pastor Lucy, nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Humburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 tuikarĩte thĩ kamũra-inĩ ga 14. Ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrekereria andũ tene nĩ tondũ wa ũtungata wa rũciũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Nĩ wakinya hau Mathayo 8 kamũra-inĩ ga 14. Bwana asifiwe sana. Ndona andũ no maraguũria. Maandĩko maroiga nake Jesu atonya nyũmba ya Petro, agĩkora nyina wa mũtumia wake akomete arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, wĩra ũyũ nĩguo watũmire Jesu ambwo mũtharaba-inĩ, na nĩguo watũmire athĩnĩke, na nĩguo tũgũthomaga thĩinĩ wa Isaia 53 kwambĩrĩria mũraini wa 4, atĩ mathĩna maitũ mothe Jesu nĩ amakuire. Mĩrimũ itũ yothe Jesu nĩ amĩkuire. Wonje witũ wothe Jesu nĩ aũkuire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jesu atonya nyũmba ya Petero, agĩkora mathainũ wa Petero nĩ arwarĩte na agakoma, na mũrimũ wake warĩ wa kũhiũha mwĩrĩ. Maandĩko maroiga akĩmũhutia guoko, naguo mũrimũ ũkĩmũtiga, agĩũkĩra akĩmũtungatĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, Jesu akũhutia na guoko, wonje waku nĩ ũgũthira, na no gũkĩra ũgũkĩra wambĩrĩria kũmũtungatĩra. Jesu akũnyita na guoko, ona wakorwo hiũhĩte mwĩrĩ, ũrugarĩ ũcio wĩ naguo, mũrimũ ũcio wĩ naguo, no gũthira ũgũthira, no gũthenga ũgũthenga, ũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkomete ihinda iraihu
nĩ tondũ wa wonja wa meciria. Nĩ tũkomete ihinda iraihu nĩ tondũ wa roho wa guoya. Nĩ tũkomete ihinda iraihu nĩ tondũ wa kuona ta tũtangĩhota. Ĩra ũcio mũriganĩtie, niĩ ndĩraigua no hote. Na tondũ ndĩmũnyite guoko nĩ Jesũ, guoya ũcio nĩ wathenga. Roho ũcio mũũru nĩ wathenga. Ruo rũu nĩ rwathenga. Ũrugarĩ ũcio nĩ wathira. Rĩu nĩ gũũkĩra na gũthiĩ na mbere na wĩra. Mwathani arogocwo. Na gũthiĩ na mbere na kĩ? Na gũthiĩ na mbere na kĩ? Bata nĩ gwĩtĩkia. Petro agĩcera na Jesu Kristo kwa mathainũ wake, nĩ amenyaga kũrĩ o ũndũ Jesu arĩka. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgĩra hinya waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka ũtũũro-inĩ waku, na kũrĩ hinya ũkwamũkĩra. Na roho ũrĩa ũtongoragia andũ wa guoya, roho ũrĩa ũtongoragia andũ wa mathĩna, Ngai witũ arotũtigithũkania naguo, nĩ tondũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ, na Ngai nĩ aiguĩte mathaithana marĩa we ũthaithanĩte, mahoya marĩa ũhoete, gwĩtana kũrĩa wĩtanĩte Ngai nĩ athikĩrĩirie. Na hatirĩ nganja, rĩu nĩ gũũkĩra na kũmũtungatĩra. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, rĩu nĩ gũũkĩra na kũmũtungatĩra. Rĩu nĩ gũũkĩra na kwambararia Ngai witũ. Rĩu nĩ gũũkĩra na gũtungata Ngai ũyũ. Rĩu nĩ gũũkĩra kũmenya ndĩna hinya, ndĩna ũũgĩ, ndĩna ũmenyo, na mũrimũ ũrĩa ũranjemaga nĩ wandekia. Rĩu nĩ gũũkĩra na kũmũtungatĩra. Rĩu nĩ gũtungata Ngai, na ndigwĩtigĩra rĩngĩ, na ndigũthũkio meciria rĩngĩ nĩ mũndũ, ndigũthũkio ngoro rĩngĩ nĩ mũndũ, na ndikũrũmĩrĩra mũndũ, ngũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ngũrũmĩrĩra kiugo kĩa ũrĩa ũnjĩtĩte, ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũrũmĩrĩra, na ndigwĩtigĩra, na ndigũthangania, na ndikũnoga, na to ũguo tu, ndigũtigithĩria, kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndigũtigithĩria, kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai. Ndigũtigithĩria, kwanĩrĩra na kũmwĩta, na kũmwĩta, na kũmwĩta, na kũmwĩta, na nĩ ekũnjigua, tondũ matũ make matirĩ njika. Batimaya ndaconokire kwanĩrĩra Jesũ njĩra-inĩ, ona ageria gũkirio nĩ arutwo, ndakirire. Ona ageria gũkirio nĩ athuri, nĩ thauti ongagĩrĩra. Ona ageria gũkirio nĩ atumia, ndamaiguire. Ona ageria gũkirio nĩ arĩa marĩ nao, no thauti ongagĩrĩra. Ambĩrĩirie kahora, Jesũ Mũrũ wa Ngai, njiguĩrĩra tha. Arutwo makĩrũgama, uguo arutwo makĩrũgama, makĩrigwo nũũ ũragia mũthamaki, nũũ ũreta mũthamaki ta marĩa rika. Ũyũ nowe mũthamaki ũngĩta ta mũiganaine na akũigue. Mwathani arogocwo. Agĩkanio nĩ atumia na ndamaiguire. Atumia makiuga athuri angĩ matirĩ mĩtugo. Ũyũ aikarĩte haha mũkĩra-inĩ wa njĩra anagĩrĩre mũnabii. Bwana asifiwe sana. Akĩongongerera thauti tondũ ya atumia nĩ ne. Githĩ mũtironire arũme matiũĩ kuga mbu. Bwana asifiwe sana. Thauti ya atumia nĩ ne. Akĩongongerera akiuga Jesũ Mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmũrora gĩkiuga kaya andũ nĩ athakie.
Uyu riu ni mundu riu agwita Jesu arugame. Bwana asifiwe sana. Areciria riu ni ekuiguo. Wa mbere mundu mutarukangire, uga gutarukangirwo. Mundu wi mukira-ini wa njira. No menye mundu akoragwo ahunyukite ta riu hindi ya rukungu nginya magego makoragwo na ruku. Bwana asifiwe sana. Nginya mbutu ikahana tari rangi mutune ciikite atia tondu ni hindi ya ruku. Kirindi giothe gikirugama. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gikiona mundu ucio ndari na mwerekera. No Jesu akiririkana Isaia ni arathite thiini wa ibuku ria Isaia riria tuthomire, na nikio ngukurite nituguthoma maandiko maya 53 muraini wa 4 ati okiri agikuwa thina witu, okiri agikuwa thoni citu, okiri agikuwa ruo rwitu, wonje witu wothe agika atia akiririkana na Bartimayas. Bwana asifiwe sana. Ni akuwete wonje wake wa mai. Mwathani arogocwo ati ni akuwete wonje wake wake. Jesu akirugama na akigua aramwita kuma ngoro thiini, akigua aramwita rurimi rwake rutari na undu ungi, akigua aramukaira ni tondu niyo Jesu ni ekuhota. Mwathani arogocwo. Arugama na wandu aria othe mamukanagia makiruga, aria mamukiragia no mathirwo. Tathii murehe muthuri uria. Bwana asifiwe sana. O kanua kau gekumwira gakire, moko macio no mo magirire Bartimayas ukani uretwo ni munene. Bwana asifiwe sana. Iro cio muriganitie tigo hinga ta wandu acio makiragia Bartimayas. Bwana asifiwe sana. Athuri acio monaga Bartimayas ndagiriire ni kuonekana, matiathomete Isaia 53, ona mamithoma matiamitaukagwo tondu andu mokire gutaukwo ni maandiko ma Isaia. Jesu athoma gikunjo Jerusalemu thiini wa Isaia 60. Roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie athini uhoro uria mwega, aria othe mohetwo ndimere ni mohorwo, na aria maikitio korokoro-ini ndimere ni mahinguriirwo, na njoke menyithanie uhoro wa mwaka wa Ngai mahinda maria matari. Andu makiuga we kirikaniro giki uratuthomera ri, mundu uria ungihota kuhingia kirikaniro giki no Mesia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makimukania makimwira uhoro ucio uratuhe, mundu uria ungihota kuhingia wathani uyu no Mesia, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona hindi yo matiamumenyi, no amwe makihinguka maitho, na amwe makiambiriria kumumenya. Uguo kirindi gigitaukwo na gikimenya Bartimayas ni etwo ni Mwathani, na Bartimayas gukuhiriria Mwathani no nginya amukire undu ungi, no nginya agarurirwo muturire, no nginya agie na maitho ma kiroho ambiririe kuona maundu uria matarie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Aria mamugiragia nio mamutengereire. Iro cio muriganitie ndikwenda uhinga, ndikwenda uhi. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda ki tondu andu acio ni uhinga mari, nio maramukiria, nio maramukania, nio maramwira kira uyu ti mundu wa rika riaku, kira ndungika munabii wa Ngai uguo, kira ndungianirira Jesu ta muria rika, kira o kanua kau no ko gathire kuruta uira ni uretwo ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. O maitho macio makuonaga ta wi mukigu, no mo mariuga we wi mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kanua kau karagio horo waku na kuona ta wi muritu kigongona-ini kia Ngai, no mariuga nawe kai wi mugi. Mwathani arogocwo. Na no maririra andu hari uri, na nona mutumia uria uikaraga haria nyumba iria haria kianda ahoyagira andu mageka atia. Bwana asifiwe sana. No ni aria magucambitie, ni aria magukiriire, ni aria makuorotete, na aria makwiraga kira nduri undu uroiga. Bwana asifiwe sana. Bartimayas akihingurwo maitho, hinya wa kuona ugiuka iguru riake, hinya wa kuohorwo ukionekana iguru riake. Jesu muru wa Ngai akihingia gicunji thiini wa Isaia 53 kamuraini 4 nigetha kiugo kihinge
tondu nionire kou njira-ini andu matiramumenya, kou mita-ini andu matiramumenya, no riria ingirire Jerusalemu eciragia ni egukuranika agikorwo nakuo matiramumenya. Ona geria kumera roho wa Ngai ri ari iguru riakwa magikorwo ni ahinge mai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arokuhe roho wa gukurana, Ngai arokuhe hinya, na Ngai arokuhe ugi wa kumutungatira. Ni ihinda ria gutungatira Ngai, ni ihinda ria kwanirira muno, na ni ihinda ria kuhunjia muno, tondu ni wohoretwo. Urugari uri rari naguo wa mirimu ni muthiru, urugari uri rari naguo wa urimu ni muthiru, urugari uri rari naguo wa cioho ni muthiru thiini wa ritwa ria Jesu. Jesu akiingira thiini wa nyumba ya mathaino wa mundu gwitwo Petro, agikora akomete, akimwira mutumia, riri ti ihinda ria kuga wi muhiu mwiri, riri ti ihinda ria kuga wina thina wa mwiri. Jesu akimunengereria guoko akimukiria, nake mutumia ucio okirire athiete kitchen. Niki giguku muthuri uyu arie. Bwana asifiwe sana. Na ni wega muigage tuirio twakurio ni ahunjia. Mwathani arogocwo. Tondu macera kwanyu maringa kiama no nginya aka. Bwana asifiwe sana. Rugamai na iguru. Geithia mundu ucio muriganitie, no mugeithie wega murorete. Mwire Ngai ni akwendete. Na riri ni ihinda ria kumutungatira. Riri ni ihinda ria kuingira kitchen na kurutira Ngai wira kuo. Bwana asifiwe sana. Mwire ndukamurekie guoko, mwire na to uguo tu. Maandiko moigaga na gwatua gutuka makimutwarira andu aingi aria mari na daimono, nake agituma daimono ciume andu agituma daimono ciume andu na kuga o kiugo. Uguo ti madoido, ni kuga o kiu. Uguo ti sarakasi, ni kuga o kiu. Na akihonia aria othe marwarite. Bwana asifiwe sana. Iro cio mnyitite guoko kana cio geithĩtie, we wi muhonie, we wi muohore, we ndũgũkua. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra ũtungatĩre Ngai. Na maũndũ macio mothe maandĩko maroiga mekirwo guo nigetha ciugo iria ciaririo nĩ Isaia ciĩke atĩa. Niguo maandĩko maroiga. Tareke tuthome thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 17 ũnyitĩte mũndũ ũcio guoko. Niguo atĩ ciugo iria cia mũnabii Isaia ihingio rĩrĩa oigire we mwene nĩoire wonju witũ na akĩeheria mĩrimũ itũ. Iro cio mũriganĩtie nĩ wehereirio mũrimũ wa meciria, nĩ wehereirio mũrimũ wa gwĩtanga, nĩ wehereirio mĩrimũ ya ngoro, nĩ wehereirio mũrimũ wa diabetes, nĩ wehereirio mũrimũ wa arthritis, nĩ wehereirio mũrimũ wa HIV, nĩ wehereirio mũrimũ wa cancer. O ũndũ wa gũkĩra tu ũkoiga nĩ ũgũtungatĩra Ngai. Ngai akũrathime, Ngai agũtũrie wega-inĩ wake, Ngai agũtũrie ũtugi-inĩ wake. O ũndũ wa gũte mathaa maku ũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai, ũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O ũndũ wa kwaga gũtara matukũ maku nĩ woherwo mehia maku, nĩ wahonio, nĩ wohorwo, nĩ wathengerio gĩkuũ, nĩ wanengererio tungata. O ũndũ tu wa gũte toro waku, o ũndũ tu wa gũtigana na wĩra waku, ndagĩka nyinyi, mathaa manyinyi, mĩthenya mĩnyinyi, ũkamũkĩra ũtungata mwerũ. Ngai akũrathime. Mwĩre Ngai akũrathime, Ngai akũrathime, no tungatĩre Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Afarisayo na manegena
Akarideyo na manegena. Athĩnjĩri Ngai ona manegena. Niĩ ndĩ mwamũre na nĩngũtĩithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ndeithia ndikae gũkoroka ta njũĩ wĩra-inĩ waku. Ngai ndeithia ndikae gũkoroka ta nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njũĩ. Ũhe roho wa ũũgĩ, ũhe roho wa ũmenyo, ũhe roho wa ũũgĩ, ũhe roho wa ũmenyo, nĩgetha ngũtungatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũririkane nĩ Ngai, wĩ mũtoranĩrie nĩ Ngai, wĩ mũhotanĩre nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ũguo mũhana? Inyuĩ hatakĩrĩ rĩu mũndũ wa kũbuka appointment atĩ ndenda kuona bishop. No ũkorirwo wĩ mũritu tondũ wĩra no wĩrute. Mwathani arogocwo. Wĩra no wĩke atĩa? Rĩu haha hatirĩ mũndũ ũrĩa ũkagũkuona reverend atĩ na maũndũ personal. Aya nĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Aya nĩ ohore. Hatirĩ mũndũ na maũndũ private. Ona we wamũkĩre hinya wa gũtungata kĩrĩndĩ, wamũkĩre hinya wa kwanĩrĩra mũno na kuga Jesũ nĩ Mwathani, wamũkĩre ũtorania mwerũ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, hinya wa kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tuohorwo mĩrimũ-inĩ, nĩ tuohorwo mathĩna-inĩ, nĩ tuohorwo cioho-inĩ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa mohagia andũ a Ngai njĩra-inĩ, ithuĩ matigũtuona, ithuĩ matigũtũnyita, ithuĩ tũrĩ atoranĩrie na tũrĩigĩre security ya matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũririkanĩre rũciaro rwaku, na Ngai atũũre akũririkanĩte nĩ tondũ wa wĩra waku. Ngai atũũre agũthagathagĩte ũgĩthiĩ kũmũtungata maũndũ-inĩ mothe. Arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa online, marĩ mwena-inĩ wa Facebook na YouTube kana Theophilus TV, ona inyuĩ mũrĩ aririkane ũrugarĩ wa mwĩrĩ nĩ mũthiru, mathĩna ma mwĩrĩ nĩ mathiru, maruo mothe nĩ mathiru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũhe security mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mathaa maya Ngai nĩ egũkũrĩha, matukũ maya Ngai nĩ egũkũrĩha, mahinda marĩa ũikarĩte Ngai nĩ egũkũrĩha, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ndagĩka iria ũkoretwo ũgĩthaithana nĩ ũiguĩte, nĩ ũiguĩkĩte. Ndagĩka iria ũkoretwo ũkĩhoya nĩ ũhetwo. Ũguo hinya wa gũthamaka thĩ, hinya wa gũtoria thĩ ĩno, nĩgetha tũmĩanĩrĩre na tuge Jesũ witũ nĩ mũthamaki ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũririkana, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotanĩra. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa akũhotanĩire naguo, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa akũhotanĩire naguo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ĩra Ngai nĩ thengio, tumũra kanua gaku, tondũ Jesũ aingĩra kwa Petero akora kwĩna thĩna, nĩ thĩna ũcio aninire. Akora kwĩna ruo, nĩ ruo rũu aninire. Wetĩkĩra gũcera na Jesũ, atonya ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, ruo ruothe nĩ rũgũthenga, mathĩna mothe nĩ megũthenga, ũru wothe nĩ ũgũthenga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Ngai nĩ thengio, no mũnyite ũgeni ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, tondũ arũngiĩ mũrango-inĩ akĩũringaringa agĩcaria harĩa kũingĩra. Egocithie nĩ tondũ wa ũhoti wake, egocithie ũyũ mũrũ wa Ngai mũno nĩ tondũ wa hinya wake. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũririkana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndirikana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Waingĩra thĩinĩ kwa mathainĩ wa Petero wakora thĩna nĩ kũũthengia wathengirie tondũ kũrĩa wathiaga wekaga wega. Waingĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa thengia mathĩna, thengia kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, thengia kwĩrirĩria kwa meciria. Ũnjohore thiĩ ngagũtungate. Tungatĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, tungatĩra athuri aya na atumia, tungatĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ nĩ ũingĩrĩte ngoro-inĩ ciao, nĩ ũingĩrĩte meciria-inĩ mao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakwambararia na twoiga wĩ mũtheru. Cokeria Ngai ngatho, tumũra kanua gaku rĩu ũcokerie Ngai ngatho. Ũmwĩre nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mahinda macio ũhotanĩire, nĩ tondũ wa mathaa macio ũkoretwo hamwe naniĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũtugi ũcio ũndugĩte naguo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũndirikanĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnjehereria mĩrimũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjehereria mathĩna mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjehereria ikuũ iria ithagathagagwo nĩ andũ, iria ithagathagwo nĩ ndaimono. Kũnjehereria ciothe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai wagĩrĩire, wĩ Ngai wagĩrĩire, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ twagũcokeria ngatho. Ririkana ciana ciaku iria ũtigĩte mĩciĩ, ririkana mũthuri waku, mũtumia waku, ona arĩa matarĩ athuri kana atumia wĩririkane. Wĩre Ngai nĩ ndehotha moko-inĩ maku. Ũririkane aciari aku arĩa me muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana ciana ciaku, ririkana mũthuri waku, ririkana mũtumia waku, arĩa matarĩ athuri kana atumia mwĩririkane na mwĩre Ngai amwambararie na mwĩke maũndũ mega. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩhokeku wa Ngai ũronekana, hinya wa Ngai ũronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Cokeria Ngai ngatho, tumũra kanua gaku, ucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ndagĩka iria Ngai egũkwĩhokera. Wĩre Ngai atheremie kĩgongona gĩkĩ, Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ, Ngai eke maũndũ manene kĩgongona gĩkĩ. Twĩtigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twĩtigithũkanie na mawaganu ma mĩthemba yothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twĩtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, twĩtigithũkanie na sarakasi cia ndaimono thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke ũtungatwo arĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgũtungata Ngai ũrĩa we. Tũtigũtukania ngai cia thĩ na Ngai wa igũrũ. Tũgũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkũhunjĩria andũ aku na nĩ mekũigua kiugo gĩaku. Kũrĩa tũrekereirwo rũirigo nĩ wathengia, kũrĩa tũrenjeirwo marima nĩ watũthikĩra, kũrĩa tũrarĩ na guoya nĩ wa ũthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mũthamaki wa thamaki thamaka, we mwene thayũ nĩ wĩkĩrĩte hinya thĩinĩ witũ, nĩ ũtũtoranĩirie maũndũ-inĩ mothe. Ririkana ndungata cia Ngai no cigwete na marĩtwa macio, ũgwete o mũndũ na rĩtwa rĩake, arĩa Ngai ehokeire hinya wa gũtungata igongona-inĩ ici citũ, na Ngai atũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Ngai ndũgatige gũtũtigithũkania na arĩa metuaga diviners, tũtigithũkanie nacio, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru, we kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, ona nĩ gũtũhe arĩithi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Bishop Lecho,
nĩ thengio nĩ tondũ wa John Gĩthirĩ tweiga moko-inĩ maku na ndungata iria ingĩ ciothe ũtũhete arĩa marũgamagĩrĩra makanitha marĩa ũtũhete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wao nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu atĩ tũtikũhoya mĩhianano ĩkĩhoywo thĩinĩ wa thĩ ĩno Mwathani tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ona tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia ithuĩ tweyamũrĩra Ngai mũtũũra muoyo na twoiga nĩ tũkũgocithia Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ndahitha ndungata ici na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndeganĩte namo tũkiumagana na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku tũkĩruta mawĩra-inĩ maitũ twĩ moko-inĩ maku rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twĩ moko-inĩ maku tũrũagĩrĩre Mwathi mwega na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩ ota njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai Musa nĩagakena Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagacirithia ndũrĩrĩ Daudi nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nyũmba yake nĩgathengio tawa na nĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ aũrĩmĩre na ũitĩrĩrie thumu ngũria nĩngatuĩka maciaro na nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra ambararia moko maku ambata na kero nĩagoka oke atume matuĩke ũtheri wa thĩ nĩaga na matuko mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa oigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12 Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũikia nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩ ota njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩĩta na ũthiũ wake Musa nĩerĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekũruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ
rĩmĩre na itĩrĩrie thumu ngũria nĩngatuĩka maci no nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata na kero nĩagoka. Thank you Lord. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwerũhĩria mĩtũrĩre itũ, tondũ we nĩwe werũhagia maũndũ mothe. Nĩ watwerũhĩria ũhonokio, nĩ watwerũhĩria irĩkanĩro, roho wa guoya nĩ wathenga thĩinĩ witũ. Na toguo werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, ririkana tũrĩ a rũciaro rwa ithe wa ũthingu, twambararia moko maitũ na igũrũ twetereire kĩrathimo kuma kũrĩ we. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Mwathani, tũrathimĩre wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, tweiga moko-inĩ maku, twetereire gũtherema tũrĩ a rũciaro rwa Iburahĩmu, ta ũrĩa we atheremete gũkũ thĩ, ona ũgacĩru ũkonekana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twakwambararia mwene thayũ, we mwene riri nĩ twagũtũgĩria twĩ moko-inĩ maku Jesũ witũ. Twambararia rĩtwa rĩaku tuoiga nĩ itheru na rĩ hinya, we ũtariganĩirwo nĩ rũciaro rwa Iburahĩmu ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. We watuire matua ma kwambararia Iburahĩmu ndũkariganĩrwo nĩ gũtwambararia. We watuire matua ma kũrũĩrĩra Iburahĩmu ndũkage gũtũrũĩrĩra Mwathani. We ũririkanaga Iburahĩmu ũgatongorio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩrĩa ũkũririkana kĩgongona gĩkĩ, ririkanaga ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa ma. Ũkambararia andũ aku Mwathani, hinya waku ũkonekana na ũtorania waku ũkonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Andũ arĩa athingu na oreri, engaro njega cioire tha, nene cia itarĩ njambanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira. Kuana taitulele leabura yalikia kura kirathimo kianirike kirara marathimire noigaire amakagaya hari Jehova ni marakara mayu ana kerumi moterea wa beiro Mwathani gĩtina-inĩ arĩ wanakia nĩ maĩ magwĩthamba meya mathire ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kana warĩa marĩ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma. Roho oigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩromo, ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima ũũgĩ wothe wa ngara ciao, meninaga nagio magakua, meciria mao magathuka ota manyamu, ngara ciao ikarũra gũkĩra nyoka. Andũ arĩa athingu na oreri, me ngoro njega cioire tha,
maiguei uria marathimĩtwo nĩ Roho makĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa Roho marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ arĩo anokio nĩ ahe maĩ ma gwĩthamba meia mathire ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhoka kana warĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma no oigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ mari mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ arĩo anokio nĩ ahe maĩ ma gwĩthamba meia mathire ũthingu nĩ ũthamaki kana warĩa marĩ ũthu na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma na oigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marĩma. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũhagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru yoiga hamwe. Amen. Jehova aromũrathima, Jehova aromũmenyagĩrĩra, Jehova aromwĩka maũndũ mega motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Gaithi ũcio mũriganĩtie no mũrie etagwo atĩa, no mwĩre kana nĩ mũnogu kana no tũthiĩ na mbere ningĩ kuma Monday. Bwana asifiwe sana. No mwĩre areciria hingũra ta akarĩa kĩ, akwĩra kĩrĩa akarĩa ũkamenya ũcio ndarĩ mahoya-inĩ, ara imagine irio iria atigire mũciĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.